Harĩ airitu atano arĩa magimarithagio kĩa hinya gũkũ bũrũri-inĩ, ũmwe akoragwo agimarithĩtio nĩ abitha arĩa maheanaga motungata mogima wa mwĩrĩ kũrĩ muingi. Riboti ikionania atĩ airitu milioni 3 nĩ magimarithagio oro mwaka thĩinĩ wa thĩ. Kuringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio hĩndĩ ya mũthĩ wa kimabururi wa kuhukia ugimarithia wa airitu ũndũ ũmwe na atumia, riboti yonanĩtie atĩ kũrĩ na amwe a maabitha a kuheana motungata ma urigiti wa muingi makoretwo makinyita itemi harĩ gutabania ngero ici, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. These children come out and record statements with the police, maybe with the help of social workers, but when they come to the courts, they don't speak out. It's nil by mouth. I don't know why. I think the level of indoctrination is really high. They shy away. They disown their statements. Ruhonge rwa kimabururi rwa ugima wa mwiri WHO rugite ona gutuika namba ya ciiko cia unduire uyu muhituke ni mahinda ni koretwo icokete thi kuma gicunji kia 38 harĩ igana nginyagia gicunji gia 15 harĩ igana ihinda-ini ria miaka 8 mihituku. Bururi uri haraya gukinyaniria matanya maguo makuhukia ciiko icio kaimana. And elders from some communities that practice FGM do not, in fact, see it as a mutilation, but rather as a rite of passage that confers honor to the girls and women. Some communities have argued that they were not consulted when the FGM law was passed. Kaunti iria ikoretwo igumirwo ni ciiko ici ni 22 iria ni hamwe na Marsabit, Isiolo, Mandera, Wajir, kaunti ya Garissa, Tana River, Meru, Tharaka Nithi, kaunti ya Embu, Narok, Baringo, Bomet, kaunti ya Kajiado, Taita Taveta, Kisii, gatagati-ini kaingi. All still remain underreported to the police due to shame and stigmatization that is usually associated with these crimes, cognizant of the fact that most of the perpetrators are usually known or related to the victims. Ona gukiri uguo muingi uritio kunyitanira na kuhurana na unduire uyu gutari gwitigira, ruhonge rwa borithi rukiuga ruri maitho kugitira andu aria maraheana ndumiriri na oho kumahe uteithio uria marabatarania. As a service, we are committed to this fight and we look forward to continued partnership with all concerned agencies and stakeholders. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.